Thikũ ya gatatu ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ĩmwerekeirie nginya kaunti ya Mombatha, kũrĩa atuĩkanĩirie icigo itiganĩte cia kaunti ĩno hĩndĩ ya mĩcemanio yake ya mũingĩ akĩgeria kũmatha ũnyiti mbaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Hĩndĩ icera rĩrĩ Ruto nĩahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkomba thirikari ĩkuruhanĩtie ya Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri hatarĩ gũthutũkania na mĩthingio yothe ya kĩndũrĩrĩ ona kana kĩrathi kĩao mũtũrĩre-inĩ. Tutaweka sera ya usawa, kila Mkenya ahesabike kama ni Mkenya, pasipo na madharau, pasipo na kiburi, pasipo na watu kutengwa na pasipo na mambo ambayo inatugawanya kama Wakenya. Gũkũ Ruto agĩkuruhania gĩkundi kĩa atongoria ngwatanĩro ya ũkata gũkorwo magĩte mwerekera wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga wĩra wao ũkoretwo arĩ gũtũũra mamũbangagĩra ũrĩa mekũmũrũgamia kumana na gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, no akahinyĩrĩria we arĩ na mũbango wa kũng'ethanĩra nao makĩria kũhĩtũkĩra kwĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri handũ wa rũma. Ati priority ni kubadilisha katiba, wagawane vyeo, wagawane mamlaka, lakini tunawaambia safari hii tumejipanga, tutakutana na nyinyi kwa sababu Kenya hii haitakuwa Kenya ya watu wachache. Kenya hii itakuwa Kenya yetu sisi wote na wapende wasipende. Ruto agĩthiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa kambĩini wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria na kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Nĩahinyĩrĩirie ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria ũigananu bũrũri-inĩ gatagatĩ ka Kenya ikĩro itiganĩte bũrũri-inĩ. Tuwaonyeshe hawa ya kwamba Kenya yenye inaunganisha Wakenya wote inawezekana, na Kenya yenye kila mtu anaheshimika inawezekana. Na ndio tunasema tutaanza na sio kubadilisha katiba, tutabadilisha uchumi. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie hĩndĩ icera rĩrĩ nĩmathingatire mũingĩ wa Mombatha kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na namba nene nĩguo gũkagĩa na mweke wa gũthurana mwaka ũkĩte kũrĩa mamathingatire kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA arĩkĩo matanyĩte gũkahũthĩra gwetha ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Imefika wakati kama wana Mombasa ama wana Mvita kuamua kwamba hatutaki tena propaganda. Wale ambao wamebaka demokrasia, wale ambao wameharibu mji wetu, tunataka kuamua chuma chao kimotoni. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.